Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanĩtio Nairobi nĩ kĩama gĩa Atarani gũkũ bũrũri-inĩ KCPA itemi-inĩ rĩa gũtabania ndũmĩrĩri ya kũng'ethanĩra na thĩna wa meciria ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kwĩruta muoyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ Profesa Catherine Gacotha augĩte kwĩna bata mũnene honge ciothe itigĩrĩre nĩ kwagĩa na wabici cia Atarani nĩguo mũndũ wothe ũritũhĩirwo nĩ meciria akahota kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ Atarani. No counselors magũteithagĩrĩria gũkorwo ũkĩaria maũndũ macio maragũthumbũra nĩ gũkuĩrwo ũrakuĩrĩirwo nĩ kĩhiko kĩrorire na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ ũtigirwo kana we mwene nĩ ũronire atĩ kĩhiko kĩu ndũngĩhota gũthiĩ na mbere nakĩo nĩ tondũ nĩ gũgũthumbũra kĩragũthumbũra. Mũndũ nĩ endaga kwĩyaria nĩgetha maũndũ marĩa maramũthumbũra makorwo nĩ ekũmatahĩka kana nĩ ekũmauga kana nĩ ekũmeheria thĩinĩ wa ngoro yake ona thĩinĩ wa meciria make. Wafula wa Mũnyinyi ũrĩa warĩ mũmbunge ugĩte ona atongoria nĩ mabatiĩ gwĩkĩrĩra ũndũ ũyũ kuona nao nĩ makoragwo makĩgerera mathĩna maingĩ. We have so many people who are sick who need help and many of them are even in big offices in the ministries. You know, in parliament, members are sick, they are stressed. You know, I recommended that, you know, as we grow this profession, they should establish a therapeutic center in parliament to address members' problems, you know, to deal with stress. Some of them don't even sleep. Some of them don't go home after parliament, wanakuwa kwa busy, kwa gym up to midnight. Then they don't get enough sleep. Gũkĩrĩ ũguo andũ na makĩria arũme moritũ matigakĩrage rĩrĩa magũmĩrwo nĩ meciria maingĩ na handũ hau methagio ũteithio kuma kũrĩ Atarani nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo. Ũhoro wĩgiĩ suicide ti ũhoro wa mũndũ ũmwe, ti ũhoro wa mũndũ mũnini, ti ũhoro wa itonga, nĩ ũhoro witũ ithuothe. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na ihinda rĩa gwĩciria. Ta rĩu ũngĩkoragwo gũkũ Nairobi, ũngĩthiĩ harĩa Archives, ũthiĩ harĩa Hilton, ũrakora andũ maikarĩte thĩ na andũ acio rĩngĩ ũkarora ũgakora nĩ andũ atheru. Koguo ũgaceria gwĩciria mũndũ ũyũ rĩ nĩ kũndũ kũngĩagire gwa gũthiĩ. Mũndũ ũcio akorirwo na maũndũ maingĩ areciria ona handũ ha gũikara mũciĩ mahĩtanie na mũtumia kana mahĩtanie na mũthuri agoka gũcaria handũ angĩikara thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.